nĩ gũgĩtwarithia wega na rwĩmbo nĩ ũrakiuga atĩ njuĩrĩ njũri no ĩrĩmera rĩngĩ na ngwĩcia arariba he mũndũ ũgwĩtwo Samson tondũ ngwĩcia tiga wathuri arĩa angĩ nao matũmĩtwo kwĩ mũthamaki wetagwo Nuni mathiĩ magacakae nake Nuni akĩmenjithia nderu nuthu agĩcoka akĩmatarũrĩra nguo ciao ngwĩciria araria ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Samson ũngĩthoma ũhoro wa mũthuri ũcio wetagwo Samson thĩinĩ wa the book of Judges ndũngĩenda gũtuĩka take na ndũngĩenda handũ kwenjwo ndarĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo inspiration nothing kuma gũciarwo gwake tondũ gũciarwo gwake aciarĩtwo nĩ mũthuri wetagwo Manoa na nĩ magĩikarĩte matarĩ mwana mũraika agĩũka oka rĩrĩ okire rĩ agĩkora mũtumia akĩmwĩra rĩu rĩ igũrũ rĩrauga atĩrĩrĩ we nĩ ũkũgĩa kĩ kana na rĩu he maũndũ ũgũtiga nginya mbũthũ wĩke atĩa ũtigane nayo Manoa tondũ ndakĩrĩ hau mũraika agĩũka rĩ acokire gĩthiĩ akĩra mũkamwĩra akĩmwĩra ĩhĩ nĩ atangĩũka nĩ ahendeto icio rĩ niĩ macengbe wakwa ndingĩtinda ngĩruta thito nĩguo tondũ rĩu ndĩkũ waste kĩ mahinda wambindire ningĩ mũraika acoke akĩrĩwarĩria Manoa na agĩthĩnjĩrwo mũraika ũcio na agĩthĩnjĩrwo no igua nĩ kwambia kũgĩa na kaciba o tene nĩwanyita tondũ na watumia rĩngĩ na rĩngĩ ndũngĩkĩmetĩkia oro ũguo igana kwa igana nĩ kuona mũndũ angĩũka ngwĩre atĩ mũtirĩ mwagĩa mwana nawe tiwe mũraika oka kwĩra aũka he mũtumia oka mwĩra rĩu atirĩ ũndũ ta nganja igũrũ nĩ rĩiguĩte mahoya manyu na nĩ mũkũgĩa mwana na mwana ũcio mũkũgĩa nĩ etagwo mũndũ tondũ nĩ rĩrona na mwana ũcio rĩ nĩ egũkorwo mũndũ wĩna hinya mũno nĩ mũtumia werwo we ũngĩũka ta rĩu nyina agana mũtirĩgĩte kũgĩa mwana ciathire ciaikũrũkire ng'ano icio rĩ oke akũhe ndeto ta icio ũkũmũria nĩ ararota mũno nĩ wakoma mũno mwĩre tigaga na ũhoro wa mwana ũyũ tondũ nĩ kwambia kuona tarĩ creation ciake cia mũtwe tarĩ mind game tarĩ ũndũ ũramũheni na nĩ magĩire mwana ũcio na marĩkia kũmũgĩa mwana ũcio nagithe ndagĩtuirwo rĩtwa Samson na agĩgĩkũra na agĩkinya mĩaka yake ya gwĩka atĩa ya gũkĩhikania na agĩikũrũka kũndũ gwetagwo Gaza na nĩ ambĩte akona mũhiki wa mbere ũgeciria atĩ ndonete mũhiki wa mbere ũyũ Delila tiwe warĩ kĩrĩa Delila tiwe warĩ mũhiki wa mbere he was not he's only that Delila was the beauty. Delila in fact yona nitagũtũmwo atũmirwo nĩ the Philistines. She was very beautiful. Yes. Arĩ mũthaka mũno. Na Samson agĩikũrũka rĩ hĩndĩ oragire mũrũthi akĩũraga na moko hatarĩ kĩndũ kũhũthĩra. Na agĩcoka ngwĩcia nĩguo acokire na mũtumia. Tondũ ona nĩ atigire aheana thimo kũu. Tondũ athiĩ rĩrĩa acokire akorire kanua kau ka mũrũthi kau atũranĩtio ũguo thĩa icio rĩ akorwo na njũkĩ ciũkire hau na ciathondeka ũkĩ rĩu ciĩ hau kanua-inĩ ka mũrũthi. So it's a very intriguing story na agĩkĩambata na mũtumia na akĩhikia Delila no Delila arĩ spy. Yes atũmĩtwo nĩgetha amenye hinya ũyũ wa Samson rĩ ũkoragwo wĩha ũkoragwo wĩkĩ wĩha rĩu ũngĩthoma nĩgetha ũmenye ũrĩa Samson enjirwo njuĩrĩ rĩ ndũngĩenda rũgano rwa kũigua atĩ njuĩrĩ nĩ ĩrĩmera rĩngĩ aca tondũ it's a story about two people mũhiki na Samson ũgwĩtagwo Delila na ũrĩa mũhiki ũyũ arĩ cunning na ũrĩa amũhenereirie nginya akĩmwĩra hinya wake harĩa ũkoragwo na akĩmũhe ndeto icio rĩ tondũ Biblia is very graphic rĩ nĩ heanaga ũhoro ũcio and very illustrative rĩ nĩ yugaga ndeto ĩyo yahanĩkire ha yugaga wega atĩ akĩmuoya akĩigĩrĩra kĩongo gĩake igũrũ rĩa ciero ciake rĩu hau akĩheana thiri kũrĩ nginya arĩa mekuo thaa ici tia kwenda njuĩrĩ ĩrĩmera rĩngĩ ehera hau rĩ hau ũraheanĩra ũhoro wega nĩho thĩna ũrĩ no problem ti njuĩrĩ to nginya ũrengwo to nginya wenjwo ũretera wenjwo nĩgetha ĩrĩmera rĩngĩ ehere hau tũinũke let's go home.
ngagigweterera ngagutanya ugacoka ugokaza mugwanja cio tuku maitu wi muriu na kagirongo urie kiuria umako ucokagia tagura wake waithanwa Sare moru. Lerago. Na mugwanja. Nake ona muthuri ucio nake onake no muthuri ungiuga ti mukinyaniru biu. Tondu riu ri ndungigetigwo ni mundu na athie nduka-ini. Guko tinde ti kuraihu muno athiete. Aca. Athio nduka-ini. Ithe tiguo. Yes. Ugacoka gatuika ati ni akinyia thaa 2 thaa 3 thaa 4 5 ithaa thita we omwetereire agucoka eterera akinya thaa mugwanja tiguo ndiraturia omwetereire yes uramweterera ukimwikia atia si unajipeleka hata wewe unaona wanakunywa na akina nani nigetha nawe uguranirio akigurirwo nawe ukagurirwo yes that's the way it's supposed to be no atingigituika ati atariu atenyina wambo ndukumuhe space atiriri tareke ngurie tareke tutu atiriri njikaraga haria area ya handu twitaga bypass yes nitiguo tondu ni kiukaina muno either ni ujei kana ndigo kana ni kuria kwa wakaba kana ni kuria machilax yes ni ndatigwo menyina mburu anyita nyumba ni ndiga nyumba anjira athie nduka-ini Nona? Athie ki? Nduka-ini. Ndataririra. Auma haha thaa 1:30. Yes. Riu ni ciakinya thaa 2. Na ni njui haria nduka iri. Thaa 3. Thaa 4. Thaa 5. Jika guikara nyumba ndimwetere na githiti kuga mutwe wakwa ti mwega. Uikarete nyumba na ndungimuhurira thimu nigetha ndukahana tora mutuiria. Ona rugoro rukiinwo ri gutiari thimu. Ndio rukiinwo ni rwa tene. Ni rwa wa mumbe gatagati ka nyimbo iria cia tene. Yes. Gutiari thimu. But then my question is, where wikarite hau nyumba mweterere ri? Ndurona wetarwo wina problem. Aca. Kindu uramuhe freedom yake. Ugacoka ndukwenda kumugia na thimu. My friend, there is no absolute freedom. That's one thing that you should know. Yes. As much as you are in a relationship, there is no absolute freedom. Yes. And then I'm the head of the family. Yes. Oh, na dia kometa the family. Meet the house. Meet the house. I'm there. Yes. So no, you have freedom. Mundigetho kemuriu. Imutumia. No, you are sick. Yes. You must be. Nigetha utige kumugiaga kuria athie na arata ona enda kugiaga. Ndagithie kwao. Ndakugiragia. Ndathie kwao. Na irio gucoka ndakuragia. Ndathie kwao. Kou ndathie kwao. No ti gwakwa. Ndikaikara njetere nyina mburu ati nginya thaa 7 cia utuku. Na ndiramenya haria ari. Acoke ukemuriu. Eni. Akwira was my friends. Mana arata akwa. Ariku. Yarata. Ariku. You don't know all my friends. No problem then. There is no nginya menya arata akwa then you nanita kyo arata akwa. Na nikiona ni gukorwo hau akigurirwo ngagurirwo. Etherio mwana ndi ngetherio. I'll be there. I'm not missing. I'll be there. Yes. Nigetha ri ona mugikeinuka ri ni mugithio kimuragia na nja ucio kugurire igiri ni wewe. That's my friend. From Tanaka wira tene. No, you have good friends. It has been long. Na huyo jao ni mzuri nimeona. Hata mimi amenibaia. Na sikurudisha mkono na hajakasirika. Unajua sisi wanaume kununua bili lazima urudishe mkono. Sijaona amekasirika. Ameendelea tu kununua. Na huyo Karaja. Karaja hata ushayu you have met him once. Kuna wakati mwingine ulikutana na yeye. No, you have very generous friends. Yes. Yeah, they are buying like nobody's business. Yes. When they don't have pain with money. Unajua they are loaded. Those guys are loaded. Watu wanafanya kazi zingine hata saa zingine naambianga wanyonyeshe vile hizo kazi wanafanya sababu ziko na pesa. Kesho anakuita. No, inakuwa random so si kila siku. Wewe wakikuita na unanitolea form. As your wife. Mudu endete thai ndungina kakuria cio. Nige mwetera nyumba ketha mugwanja. Hau aranjura na ri ho kunjuira. Okora aranyua kegi. Na ri njikirirwo. Gikombe. Yacio maranyua nao kamera
Na muririkana I own this material. Na no njuge no hatharaganie gĩũthi gĩkĩ by the time. Koguo tondũ ngũgwĩtharia nĩ ndagĩka mũkũmwĩra tũinũke. Gĩũthi gĩkĩ atĩa? Gĩthire. Koguo mũrore mwenagĩo. Mwenagĩo thiĩ arekona kanyota. Waiter. Tekera mũndũ ĩtagwo dark extra. Nithai mũthuri, nithai. Unacheza kama wewe. Unacheza kama Tekera kombe. Nimeshukuru. Nĩndorwo nĩniĩ mwene game ĩno na kumĩte nyũmba ĩkandiga. I'm here now. I'm here. Athirĩrĩ athuri. Andũ hau nĩ hega na Ngai amũrathimage. Na rũciũ mwanjĩta ona niĩ mũnjĩte. Mũhenerie na nĩngĩka atĩa? Ngoka. Ũmũthĩ ndihana na nditharie. No rũciũ mũngĩnjĩta. Ndĩna indo. Ndĩramwĩra reke ngwĩre ngamũhũnia ta airĩtu a wĩra inyuĩ. Mũkainamia thande. Ndũkĩre mzee ndakenegenire mũno ndũkĩre mzee ahorie kĩrĩa. Ndakenegenire nĩarĩirwo mũno kana ũkĩmũinũkie. My dear, I love you so much. Inũkia mũthee. Athiraiga tũinũke, ũrĩciaraiga tũinũke atakĩgũrĩte kĩndũ. Rĩu nĩ ũndũ wa ũguo gwaikara nĩroneka ta ũkĩririe. Rũciũ no mũthenya to no ga. We andũ ona ndũrĩ wanyona nyuĩte. Ndũrĩ wanyona tũcemania nawe thaa ici ũcoke uge atĩ we kwanja rĩu we ũranegena ndũrĩ na mũndũ waku. Ũranegenio nĩkĩ? Na niĩ ndĩna mũndũ wakwa ũrĩa mũgwĩtĩte na niĩ ndoka. No, next time we'll not do this meeting here. Next time we'll do our meeting somewhere else. Oh, wamwĩtha na niĩ ngoka. No nginya njĩre harĩa athiĩ. No nginya njĩre harĩa athiĩ. Ta rĩu githĩ nĩkũndigĩte nyũmba. Na akahenia. Maendio na tũmaeni tũngĩ pethe tigananaga natuo. Ĩguo nĩguo gũtũma we. Njĩra wanga kuona mũndũ ta ũyũ na ndirona ndiangĩrĩte mũno. Tiga gũkorwo atĩ we aima nja na niĩ nyuma nyũmba. Waiko ama promise rũciũ gakoĩ sabu. Reloaded. Ũratigwo nyũmba atĩa? Mũtumia okage nyũmba thaa mũgwanja no akorwo ndekũnjĩrĩte na akorwo ndiũĩ harĩa athiĩ. Yes. But as much as I know atĩ nĩumagara ũguo ndĩmũhe ndagĩka 15 tondũ nĩndĩramenya gũthiĩ nduka-inĩ na gũcoka. Ndangenire ndagĩka 15. Ndangenire ndũĩ wawanya gũthiĩ-rĩ na nĩkĩo ndakwĩra nĩ wega-rĩ. He warĩ wawanya gũthiĩ wetagwo Nyakanini. Etagwo Nyakanini. Nĩ Nyakanini. Erire wanya gũthiĩ reke nyume ũguo nĩndĩracoka. Amũkorire mbetha igũrũ akĩinda ndũmbũrũ. Akiuga mũnyegenyo. Tara marĩa wananjĩka we. Yes. Tara marĩa wakatĩa. Wananjĩka we. So it's not okay. I cannot be left in the house. Yes. If she's going. Na ndũkanetĩkĩre athiĩ atige thimũ. No athiĩ acoke after 2 days. Atĩ thimũ yake arenda kũmĩtiga hau ĩgĩcanji ndĩrĩ mwaki. Ndĩrĩ mwaki atĩ athiĩ nduka. Ndũkanetĩkĩre. No athiĩ. Enda nayo. No aime Friday agacoka Monday. Ndakwĩra nĩ abduction ĩrĩa abductorwo nĩ thirikari. Ũgeka atĩa? Athiĩ ũkoria thirikari. Nĩ abduction. Te kuma ũguo aimĩra hau baranyitirwo nĩ Subaru. Arũgamĩte etereire matatũ. Nĩ Subaru ĩrekire atĩa? Arũgamire we araiguithĩkĩtio thĩinĩ. Araigua gatagatĩ wa arũme. Atĩ ona ndanamenya nyũmba ĩrĩa atũraga. Ndoĩ. Athire agĩikio kũu. Kuma bypass gũthiĩ Juja ti haraihu. Kwĩ mũno mũthuri. Matharĩ mũndũ akorwo na mũcoro. Aya safi. Okay, hari no kiuge atĩ ona ndũrenda handũ mwĩna maũndũ macio maingĩ. Aca we ũkwenda tu mũkenere mwĩ mũciĩ. Nĩ gakeno ka mũciĩ nĩ gakoragwo gekega mũno. Gekega mũno tondũ gatirĩ kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ limitations. Nĩwe wĩ hau. Wakinya rĩngĩ mũciĩ rĩngĩ ta mũthenya wa Saturday. Wagĩkira ũgagĩetera mathaa-inĩ rĩngĩ nĩ in the afternoon. Kana ũkoti in the afternoon. Nĩ gũgĩetera rĩngĩ ta hwaĩ-inĩ. Mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ.
andu acio ringi ni guthii ukimagirira gakuku hau tondu rakenda makene o mugakiria nguku kana no thii wethe goko ka mburi muke mwike atia muthondeke murie ndu iguka nako gegacine ugiuke nako mwakirikia ugiuka nako mugiikare thi ringi nginya na ciana mathaa macio mangiri ringi na ringi ungikorwo uri andu aya manyuaga ri ningi no ugiciria ukirute ki kamzinga nigetha we ugike atia we uthie na mbere na gwikunda na kaingire muthuri ungianjiria njohi itinyuagirwo sitting aca ndona ni ukenda gucierera ciana ingire ayega njohi itinyuagirwo sitting bedroom inyuagirwo bedroom etha watu gugoka woriri Ejo mwana mutumia tule. Ina bedroom. Mwirake hau. Eni, inyuere tu. Muikarite thi mugeka-ini. Eni. Yes, muigite murako nigana ciara iti. Okoro mugeka ni uri kiria. Wina oko bedroom ni mugeka. Yes. Mwaikara hau thi. Na ngirathi mwaikara thi riu ni start cia gwitagwo gucia. Eni. Ciari. Mugatos. Na gutosi. Eni, na riu we ni urake muikira ukamuthimira. Ndagwita muthuri ungi akiuga ekiri uguo na ni kuononete agataririo ndi mundu ungi ati no eke uguo na maundu make makome mega muno na agikimwira na agikimutara agikimwira uguo we ni gwekaga atia ekaga gwake once in a while yes na akoragwo na kaundu kau and he decided now to try it yes he decided to try it gwake riu na mutumia wake bata ithuranagwo ni neighbors ba neighbors ni mokire neighbors ni mokire kumatigithania aeta mutumia join na utaratibu wali ucio ndakwira yes agathia goka na goko wanyita makaria hamwe na ciana na gakima na tunyeni ona tunyanya tu fresh tutinangiti uguo tugakomandirio na gakiukamba kanini nigetha riri guoko gukana nyama ino iki atia ithike ikigie cama no anyita na mekuri hamwe na ciana ndiwe ndeciria thina wake ningi nake ni kinyuo yes tondu inyuo icio ni ikoragwo na kiria na tofauti ni kuri andu kwi inyuo iria tugaga atiriri is a whiskey iyo ingi ni ki brandy is a brandy iyo ingi vodka is a vodka ni gin is a gin is a cognac yes ndio kuona that's where the problem is yes tondu ona emo ngithie muikare thi na nyina angari munyue vodka muri eri ndugoka mandi ugoka utari gutu ejo yutangijwa na mukaku ni hard stuff tondu yukiragia maundu mangi makwa ngoma ndona ria tukiriona guku gwe tukionaga yes ukionaga mukarigagwo mundu ucio what's the problem na ndakoragwo na thina ukoria karike ukaigwa manyure kimzinga kingana ngania ona ucio no wakeri na no na menuthu ucio no wakeri na menuthu ukoria karike he akorwo akiririra kioro areta cucu wao akuire koja kindu uka overdo of course yes ni kuri ma hard stuff mangi utangithie uikare thi ati mwe in the same confinement na your wife yes these beers and also alcohol reacts differently tukanainio ni mundu atu akwire atiri taru kwe mundu njigwa akira kaiga atiri ndie ndoro ona ingituka utie kindu kingi no akere akundirio Jesu kamure tondu ke yago ikire ndotige uiguaga yes kuri andu maigaga uguo haya ni kuri manyuaga o icio nduru wanyita no kaigua kwira atiriri muthuri reke njuge ira jini yes akwira ndahutagia ki jini ukamuria karike ya gwikire akwira ore nyamu ya wana muno ndanyire bla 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 turugano na irokire kwa girlfriend handu ha kwa mutumia oria no mere ukwira they will tell you about those brands ukaigua kwira nie whiskey kafanywe kindu kingi giothe no ndikahutie ki whiskey agakuhe karugano
Akweke Karugano. Ona my friend wararira borithi. Onyite makari. Na tikonyitwo. Asa. Gwitwara. Wege na hona komire ngari-ini. Borithi hau ga borithi. Akehiga ngari mirango. No akereirwo kanyamu tondu toro ucio ri. Githio kwa borithi. Security yo ri iguru muno. No areirwo kanyamu. Tiogwo amigite aria bendere koragwo. Akaya mwini akakara. No hau no wathira. Akebeiga. Na akiambatia na akiroka. Yes. Na akigucia gite undu gite kia ngari kigucagio. Ugeka atia? Ugakomia gite. Gogo thigari ciokiraga. Umuthigari athiarora ri. Akona uyu ni mundu wite toro piu. Uyu wega toro gake. Na tondu niwe werehe ri. Atire mbara. Eke tuge rucine ru ni okirire wega no kibao ni giathire. Gatwendi. Kauti kuhakana. Asa thigari ciaranaga unajua hii hatukufanyia kazi. Tumeshuga tu. Tumeshuga. Kore security guku. Riu ucio ukimwira kiria anyuite anyueri. Ndagitikira ringi. Na tigoguo. Umenye anyuite akora gwake. Yes. Ndio ndu anyita kora gwake ni atia. Akahitia njira ya gwake. Akahitia njira ya gwake proper. Yes. Agathi akona haria ni ire kwa borithi. No wana kirabu gike gitagwo Bowling Green. Gike koragwo haha ni City Park. Ha City Park. Haria mutito-ini. Andu aingi manyua ri. Korwo inuka na guku Thika Road ri. Maticokaga na guku mwena wa tauni. Asa. Matuikanagiria Muthaiga. No anyita. Yes. My friend yarigite kwenda kuhurirwo na hau. Tondu arenererio njira ni mawocimeni maria makoragwo marugamite kuu. Agathi akora agacoka hau mawocimeni macio. Riu ucio nake kiria anyuite hindi ungimwira akunde ri. Ndagikunda. Erirwa aimire kwirwo atiriri cuna unataka kwenda pale Muthaiga riu haria arenda kuingira Muthaiga gaka nini ethiumirire kuria. Arenda kumirira riu kuria Gertrude acomoke kuria aume ahutie Kiamburu. Yes. Nitigu arenda gwika. Agikirwo riu ukono kwenda tugutware ri. Hatire na the? Hatire thina. Tunengere gucigana. Igiri. Ngo igiri. Na akinya barabara ona thika ruri ngo. Si barabara ndaijua. Kubali ni kwa hii barabara. La kuingia ndaithi. Anina nimeingia mara pili hapa nikitoka. Ego sio kibwira. Anya kire anyuite. Ndagitikira. Riu no nginya ukorwo na indo huthu. Especially hindi iria na ndukanende munywe kid the same. Na mutumia. Ndukanende. Atutuike kwanza ati we ugikira nake ni gwikira reke kane ni uramwikirira. Ndui daimono ira njohi-ini iyo. Muramenywa riu ikwari. Ko competition igukorwo i the same. Ya daimono ira ikuingira thiini wa kana. Na ira iratonya thiini waku. No menye wira mutumia ni ku multiply everything. You know what I'm saying? Yes. Kono mugugia na good time ri. Handu ha neighbors gutuike ati nio meuga kumutigithania no kwendaga ihinda riu riega ri. Mwethere ka kindu ga softa. Kawaini uguo. Yes. Kindu gitari very hard. Onoko gukiri makimeragia. Maugaga ati ati icio waini makauga ati icio ciire tu atu. Agari ciire tu athukuru. Kana mareruta. Arenda indo nyomu. Wero ate mundu ria mwatigana nake tondu ni mworaga kihiko. Na no wathie riu uria gwaituika no nginya indo icokio. Ndo riu ni ugukiaririo no gukiaririo ringi ni muthuri uria wa mwena ucio wa muhiriga. Nake na tiwe kwariria. Yes. Kwariria riu nake muthuri wa muhiriga wanyu kana wa andu anyu aria mugukite nao. Akirugama riu akaiga curi cai. Cai keri. Cai gatatu. Uyu ni ng'ang'a wa ngugi. Mojiro wa mbari ya Gitogo. Na ndarugama haha ngirugamirira ice wa Muconi. Na ngwendaga kuga atiriri maundu macio mothe twaria ni mega. Na handu hau hakirua haria Azuri hatitangagwo ki mai na ni twacira wega. No riu he kaundu kamwe tu Azuri kwenda kumwihoya. Ni ati to ni twakiguizania na twiguizania ati ndo no nginya igicokeri. Ari undu umwe tu. Ati handu ithu turaigite indo cia gucokia. Tutiracigite handu. Asa. Na riu tukumwihoyaga atiriri tondu ona mukirora ni mukiona na mwena uyu wa Muconi
matikere na hinyari tukwihoyaga tu o mwitikire Muthoni ngwiciria ne gucoka harakati-ini cia gwetha muthuri ungi nigetha muthuri ucio kiria akarehetwo munengere izue gutire kindu tukurega nakio kianyu kiarehwo irio no kumugega no era muthuri nena utunya rũa riu ri ona wokuria tereri tondu Muthoni agituika ati ndanetha mundu ngi auge we akwenda guikara uguo ri muthuri horera uguo ni kuga indo ciakwa iria ndamunengerire ni ciora muthuri horera gutie hiko ungikara ha wendicerie muiritu itu maundu moru gutura tare moiku uguo kwa moiko ti moico wa kuria ngima icio kamenya icio watwarwo ũguo we na rĩu ndũngĩaria we ũkirĩte gũkĩigua hau magĩcokanĩria na thimũ we ndũkĩaragia we ndũngĩaria ndũngĩenja rĩu nĩ ũkire hau ũigua ũgĩtarĩ ũgacoka ũkaririkana mũtumia ũcio waku nĩgetha mũkinyanie hau mwakinyanĩrie ũthiaga athuri macoka ngari ũigua athuri arĩa gũkĩthera makiuga atĩrĩrĩ athuri acio nĩ matũgonya kwanza muthuri ucio mwe ukugutithagia mukwanju thi ucio muthuri mwega kiu ni kindu kiuru kindu kiega na nguririkana ona niwe watumire tu meja maita bata tugiuka kurehe indo o icio turoka gutia macoka matira matire nacio na weka mau ni twakwirite hindi no atu tuzio hikini tuzio zo nicio ni twakwirite we ni twakwirite utige ihenya utige ihenya harakeo yari yaki ni kuruka kura ndaruka go tondu andu a matinda magitumanira mwari wa makiaria na mwari na thimu miaka 5 ugatwara mburi watwarira ngithi tuambe umenye mundu kaini nyukwa itamuracirie thutha miaka 25 na no ndakorire coguo ize na ngimunengera kiria riaga na kiria na no na nyukwa rio hau we na ihenya riria ki ni twagonywo turi agonye icio itingicoka no ni kaba tuge tondu ni ritareke ngurie he muthuri maigite handu ati ni wararehe indo ati tuge ati ni kurehe mwaka utazirite he muthuri muigite handu ndagiona mundu ungi riu maigite handu agiona mundu ungi kuringana na uria hana tweterere indo na icio cito cio ni marire mwathie mukenega na gai muthia kamera rugamai hau center twambe tunyukie tunyute ule rukungurwa guku tondu gutigacoka ringi rugamai hau center Ugoro tigacoka reke tweure rugungu tugieterere magatwita tondu mutigeka atia mutigetwo magagetwo no utire icio ni cioriro uguo ni kiurira nda ko gikiurira nda no agikihika ri uria tuike ne ukirehe indo ri indo ni ciekaga atia ni neanagwo na muthuri mwega no eke atia no acokie muthuri mwega na maita maingi kungituika ndunacokia ni kuria waria gutiukaga wega toria mundu gwitwo etako wa kirere umurie na igana macoketi mwega ruracio ni rwa guku thi iguru mutikutire mehia ta macio korio tene warire okinyete handu wendetie muiritu waku coka mwakinyania handu hakwirwo cokia indo handu hau nahota ndiko hari biu ukinyete ati athuri maroka kuga indo ici tucokeriei uyu uthoni hatire uthoni uritu niguo turenda kuraga atari mathii ukoragia ugatigwo na muiritu waku kamuria riu wanjika atia joy nyuete ukandaikithia wanjika atia riu maito wanjika atia it can happen. Yes. I'm telling you.